Nigekeno na ndohio wabici-inĩ ya NGCDF ya gĩcigo mbunge kĩa Oljororok hĩndĩ ya atumia a ndigwa hamwe na andũ arĩa hatereku makĩamũkĩra ceki ya ciringi mirioni 8 iria ikũhũthĩka kũmarĩhĩra marĩhi ma SHA ma mwaka ũyũ. Mũmbunge Michael Muchira augĩte makoretwo na mũbango ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 6 agĩtarĩria nĩonete ũguni wa mũbango ũyũ. Twĩna beneficiaries arĩa tũkoretwo tũkĩrĩhĩra NHIF na twanjirie kũmarĩhĩra mwaka wa 2018. Ũmũthĩ tũrenda kũma transition maume NHIF twanjie kũmarĩhĩra SHA na nĩ beneficiaries 1,000 na tũramarĩhĩra mirioni 8 per year nĩgetha makorwo me mũbango-inĩ wa SHA na makorwo benefit ũrĩa tũĩ kwĩna benefits nyingĩ cia kũregister na SHA na aya nĩ andũ matangĩhota vulnerable arĩa matangĩhota kwĩrĩhĩra SHA. Muchira nĩorĩtie thirikari kũhũrana na moritũ marĩa Kenya maragerera hĩndĩ ĩrĩa maretha motungata thibitarĩ-inĩ kũgerera kandi ya SHA nĩguo matikarute wĩra wa kũrĩhĩra andũ na matiratungatwo nayo. No nyende kwĩra andũ atĩ health nĩ personal. Koguo nĩ wega andũ matige gũthikĩrĩria ũteti ũcio negative, metĩkĩre kũregister na manjie kũrĩha na marĩhi ma SHA kũraringana na ũhoti wa mũndũ. Koguo no nyende encourage arĩa mataregistrĩte na SHA metĩkĩre kũrĩha nĩgetha mahote benefit na benefit icio cia SHA in case magĩe mũrimũ kana hapa na pale. Uge wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ arĩa magunĩkĩte makiuga nĩ kĩeha atongoria makĩrutanĩria kũmahũra njeki ĩndĩ mathiĩ thibitarĩ-inĩ matirateithĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ kandi ĩyo nĩ ndeithĩtie tondũ ndĩna mĩaka 10 ndĩmĩhũthĩraga no ndirahotete gũkorwo ndĩmĩcoketie gwa SHA. Ndĩrathiaga thibitarĩ ngerwo thiĩ ngaregister gwa SHA na ndathiĩ kũregister ngetio mbia na ndirarĩ. Niĩ SHA nĩ ndeithĩtie mũno, mũirĩtu wakwa nĩ ararĩ Olkarau na arathĩnjwo na ndĩretegio 28 na ndiarĩhire ona ndururu. Koguo nĩ nyonete bata wa SHA nĩ kuga atĩa na nĩ yandeithirie ndiarĩhire ona ndururu. Koguo nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa SHA. No nĩ tũroria nayo thirikari atĩrĩrĩ, wona mũtambo ũyũ warĩkia gũkĩagĩra rĩ na twathiĩ thibitarĩ ona ithuĩ rĩ tũgakĩrorerwo ũguo mwecimiwa aratũrorera tũgagĩthondekwo tũkaheo ndawa tũkainũka tũrĩ atumiega na tũkenete. Maabitha a rũhonge rũrũ Nyandarua nĩ magĩte na mweke wa kwandĩkithia andũ erũ makiuga gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100 Nyandarua nĩ marĩkĩtie kwĩyandĩkithia. Nĩ tũrandĩkithia andũ thĩinĩ wa SHA thĩinĩ wa mĩtambo ĩtiganĩte. Mũtambo wa mbere nĩ harĩa maroka kũra ofici tũkamandĩkithia. Wa kerĩ mathiĩ Huduma Center nĩ marandĩkithio. Wa gatatũ ona kũra cyber no mathiĩ na makota kũheo namba cia SHA. No ũrĩa mũhũthũ makĩria mũno o mũndũ wothe o harĩa arĩ dial *147# nĩ akota kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa mũbango wa SHA. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gũkũ Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.